double kana 20 ciothe ukorwo kinengererio ni Ngai koguo ukorwo wina positive energy ukorwo wina wendo muingi no turerirwo atiriri muthenya wa ira kanitha-ini kuria kwa Jesus the Way Ministry ni Pastor Joseph Shege ati tondu ni ugukorwo wi mwaka murathime a very beautiful year no nginya wambiririe na mutaratara wa kurathimwo na mutaratara wa kurathimwo niki ni ukorwo na a pure heart ukorwo na ngoro theru na ngoro yo theru ri ni kuomba kuohera mundu uria wothe ukuite wambe wohere mundu uria wothe ukuite agikorwo ni mundu wina mathina nake muohere agikorwo ni thu yaku ati ukorwo ukimiohera no kumenya ni woheire thu yaku atia agikorwo ni uramihoera mahoya matariu ndahoya mwathani urathime Kamau tuge Kamau ni wetho yaku umuhe ngari njega mucenjerie ngari hai ukorwo ukimuhe thayo na biashara yake yandanduke wahota kuhoera thu yaku uguo umenye ni umioherete. Good morning njitagwo Ngicua Kariuki maundu mothe ni mekwagirira na Ngai ni ekwendete muno ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Umuthi thini wa studio twina Bishop Jiriri na nigetha twambiririe na ikinya ria Ngai tondu hatari Ngai gutiri undu ungithie na mbere ona vision iyo wandikite mitaratara yo yothe wandikite ndingihinga angikorwo tutikwambiriria na mwathani na nikio tukiri na Bishop Jiriri. Good morning. Good morning. Kuhana atia? Ni kwega muno wageci. Happy New Year. Happy New Year. Kwanyu ni kwega? Gwitu gwi thayo na mwathani ni mwega. Amen. Tumenyereire agaturithia. Niguo. Ngoro citu igakena ni kwendwo ni Ngai. Niguo. Riu na kuona mwaka uyu ni gikeno kinene. Tondu ni kuri matanahota kuona. True. Na mioyo yao ni roirwo mwaka ucio rathirire. Kuri marakuirwo ni mai. Niguo. Kuri maragwirirwo ni nyumba ni kuri maragwire na ngari ni kuri marathirwo na kuria tukiona bathi-ini andu aingi magite mioyo yao niki tuhete Ngai uyu atiri tikumwira ni wega niguo ndigiukite guku ndi mukenu na ngakena muno ni gukorwo ndi Kameme TV muthenya wa umuthi kimageithio maririkanie na nigetha twambiririe riu ni ndakugeithia mwiroreri witu wa Kameme TV njitagwo Bishop Samuel Ngasha wa Jiriri na the presiding bishop wa makanitha mothe ma stewards Revival Pentecostal Church kanitha wi Outer Ring Pioneer Estate tungetheire Kariubangi South na undu umwe ngakorwo ndi general secretary wa federation itagwo FEICCK Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Yes. Riu Ngai arogocwo muno. Niguo. Amen. Riu kuria kwanyu ni mwarugirie mwaka. Ndumiriri yari iriku? Riu thengio muno ni twarugire mwaka na ndumiriri ito ya mwaka uyu turauga the year of breakthrough. Amen. Riu na turatongorio ni 2 Samuel niguo chapter 5 niguo and verse 20 uria Daudi athire bara-ini niguo na athie bara-ini ni riria Afilisti mamenye na itiririo maguta niguo na mamenya na itiririo maguta makirurungana na marurungana Daudi hari undu ekaga bara yoka abaga kuria Ngai thie bara kana ndige guthie. Wow. na kigo kia Ngai ni kirauga Daudi acokire kamuhari ga 20 no uthome ni uthoma 2 Samuel 5:20 thie na mbere na Daudi itiririo maguta maita matatu na itiririo maguta maita matatu here itiririo maguta mbere ya ariu a nyina niguo ni acokire ningi agituika ningi ni gutongoria Juda niguo agitiririo maguta mangi na acokire gitiririo maguta ningi rita ria gatatu na itiririo maguta Saul arikia gukua nigetha riu athamakire Israeli yothe Juda na Israel niguo na nigwakinyire handu Afilisti ria mamenyire na itiririo maguta niguo marurunganire niguo na Daudi akamba kuria Ngai thie bara kana ndige guthie na no yari mundu experienced true riu acoka kauga o toria mai mahingagirio magatuthura makauna uguo noguo Ngai ahingiriirie thu ciakwa uguo ndenda kuga thiini wa muture tondu Ngai is a God of progress ni gukoragwo na cycle na mathina maingi makoragwo mbere itu wauga 2 Samuel 5:20 tareke nguri atiriri koguo mundu ndathiaga haro o uguo no nginya urie riu haro ndungithiora uguo na taru Daudi ndakwira aitiririo maguta acokire kunina miaka 7 nigetha ikarire uthamaki 5:20 kwambiriria kamuhari ga 20 nginya thoma 5:20 haya the mweri wa keri kamuhari ka
mirongo iri karauga atiriri koguo Daudi agithie Baali Perazimu akihotera Afilisti kuo akiuga atiri mwathani aturikaneirie gatagati ga thu ciakwa o ta muiyuro wa mai ni undu ucio handu hau hetagwo Baali hagitwo Baali Perazimu etagwo Baali Perazimu niguo reke thome ringi koguo Daudi agithie Baali Perazimu akihotera Filisti kuo akiuga atiri mwathani aturikaneirie gatagati ga thu ciakwa o ta muiyuro wa mai ni undu ucio handu hagitwo Baali Perazimu Baali Perazimu aya nduguthoma hau uguo hagiuka kurikirira uikuruke hau uguo hagiuka kurikirira wigue to no mathire magicoka ringi kamuhari ga 24 athoma 24 kamuhari ga 24 akiuga Samuel 5:24 riria urigua mukubio ta wa andu me kugera miti iguru hingo iyo uri tharikira ni gukorwo ndirikorwo gutongoretio kuhota ita ria Afilisti na he kamuhari ga 21 ni ugugathoma 21 nao magigitiga Afilisti mora nao magigitiga mihianano ya ngai ciao hau nake Daudi na andu ake makimioya magithie nayo nao hari kaundu ngai akoretwo akinjariria akihe ndumiriri iyo niguo na akihe ndumiriri iyo nderaga andu atiriri ati ngai uria urona ri the God you see is the God you get. Yes. Ngai uria urona ucio ngai niwe kwamukira. Ungithoma Mariko 6 kamuhari kemwe na igiriri ni ukona Jesu aingira itura riao ria Nazareth aingira ri he ciama ringire andu makorania atiri uyu tiwe muceremara fundi wa mbao haya na ithe ti Juthufu na nyina ti Maria ndiguo no Bible yugaga atiriri ekire ciama nini muno kuu ciama nini muno andu anini tu no maigirirwo moko na neho Jesu auga munabii ndaiguikaga kwao tondu mamuonire fundi wake wa mbao na muru wa Maria uguo aria mahonire no na kiama kiari hau na andu ni mangiamukirire no matingiamukirire tondu marona fundi wake fundi wa mbao no ungimuona Kristo ukuona mundu ungihota kuhonia ngoro cia andu ukuona mundu ungihota guteithia andu taru ngirora horo wa Daudi uguo tukwaragia ri mundu agithie bara wa ngeci mundu akuaga matharaita he handu wathoma kamuhari ga 21 Afilisti makuite ki ni mae na ngai ciao cia mihianano niguo no Daudi no igwa rathie mbere yake ya ngai athie mbere ya ngai ri akoria ngai thie bara kana ndige ngai akamwira thie hau ni horona uria tondu mai mangihingiririo ri ungihingiriria mai muno ri ni matuthuraga makauna uguo ndenda kuga tondu hena muturire ukoragwo wi cycle no muhako break hau hanga wathoma muico ri harauga atiriri magicoka ringi niguo macoka ringi ningi akiuria ngai na ndanamba kuoya uhotani uria uma wa mbere niguo nigetha athondeke ati uhotani ucio nguthio naguo acoka ringi he ngai ngai akimwira riu waigua mukubio wa Jesi igerete iguru wa mikungugu Biblia kiega irauga mikungugu iguru na no mukungugu niki uria tuhandaga mihaka mukungugu ni kindu tangiranga tondu ni kindu kihuthu muno uguo ni kuonania ngai athie mbere arikia guthie mbere we na Daudi uke na Jesi yaku ni ukuhotana uguo ngai ambe aturikie mbere arikia guturikia nawe uke thutha nikio turauga ni ngai wa breakthrough urekererie ngai aturikie nawe wingire amen tondu ino ni cycle na ni hinge na niho nderaga andu ngamera atiriri thu citu ni ciukite na ciroka na mihia hena mihianano hii wigitwo mbere yaku ukaga guturikania nginya wira tondu no ukuigeire mbere no arikia kwihoka ngai no igua magitiga ngai ciao makiura riu tataratiriri gistatue giki ri tondu ndirona tari kai kia Dagoni kana kia oyo giothe kiria giakuitwo ri urore mundu akuite kinyamu uguo na athie bara kinyamu giki ni giakuga ati ni kuonania ucio niwe ngai wao
riu nake mwiroreri tu muthenya wa muthi Ngai uria gukua mwaka uyu amen Ngai ucio no gugutongoria niguo nigetha uhote guturikania Niguo. na no wambire urie Ngai na ndakwira atiriri Daudi ikarire miaka 7 niguo uguo ni kuonania kiama giaku to muhaka uguo ungirateithikire kana uguo urendaga mwaka ucio rathirire kuhanike Ngai no akuninire miaka ingi 7 tondu o kirathimo giothe ni kiri thogora wakio uguo Daudi no muhaka angiambirire kugererio uguo thu agererio uguo na aria maroka ria maigua na itiririo maguta to riu umenye mbere yo ri Daudi ni oraga kirimo kiao kiria getagwo nguria thu na ihiga riu ndagituika in charge wa kiria nikio amongano the macemania handu etagwo macemania bondera wa refai macoka riu haria Ngai aturikania etwo Bari Perazim nigetha mundu wothe uri uka kwiriria hau aigua ritwa ria gwetwo Bari Perazim makamenya ni Ngai wa breakthrough uguo riu ndakira andu mwaka uyu urekererie Ngai niguo ureke agutongorie warekereria Ngai agutongorie we aguthie mbere tondu igua Ngai ni atumaga jeci yake mbere erie Daudi waigua jeci iragera iguru wa mikungu riu ume na yaku tondu ndathie mbere uguo niho ndenda kwira mwiroreri witu mwaka uyu ureke Ngai aguthie mbere hingo ciothe he mucemanio Ngai akinya mbere mucemanio ucio ni uthiaga kureka Ngai aguthie mbere ni kuga atia riu kurekereria Ngai aguthie mbere ri ni undu wothe uri urambia taru ni ndakena muno he mundu uma mbere yakwa ni ngumuthikagiriria ekwaragia uhoro wa Ngai na ndaigurio ni njogu atiri Ngai uyu uraria uhoro wake uratinda ugitwira ni Ngai uriku ucio ni Ngai uria uturaga muoyo uria ndaigua kiuga atiri ni murari kanitha irai mwina undu mureragwo na ithuira kanitha wa Steward ona mweri 31 twarugiirie mwaka kanitha tondu kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai na thini wa Ecclesiastes ithatu kamwari kaigiriri imwe igire hau uguo irauga atiriri kwina season is a god of season Ngai ni Ngai wa seasons na Ngai wa season ri season ni ithia igicenjagia no twari uhoro wa cycle ri githiururi giki nigetha uhote gutonya no muhaka uturikie break through uguo wina undu wagire gwika he mutarani uma hau na ni ekwaragia wina undu wagirire gwika we Daudi agerirwo ni Ngai waigua mugambo wa jeci ikigera miti iguru mikungu iguru ukire ri angiaregire gukira ri ni angionire uhotani aca warega gukira mwaka uyu rute wira uhotani ndukuona niguo ciana itikuria ndukuriha thukuru tondu ngigikoma eterere ati Ngai oke aguteithie no muhaka ukire no undu uria wa bata muno ni undu wothe kweha maru mathina maritoha maru-ini ugeta mwathani ukamwira mwathani Daudi hingo ciothe kungiageire thina athi na no Daudi ndakire mundu mwega niguo ni uwe Daudi akire muragani ndakiuraganie no ngoro ya Daudi ari ngoro ya Ngai uguo Daudi uriekaga undu wothe woka bara yoka mwathani thie bara ukira maundu mothe ona arigiceirio ni mauru me mothe ndetaka kumenya oragia Ngai na akamuria kiuria kingi mwathani ndathie ri ni ukuhe uhotani Ngai akamwira ukira ni ngukuhe uhotani riu naye ni ngwenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi Daudi ikarire miaka 7 na ni muitiririe maguta na ni roye muthamaki to Saulu ni aregwo no miaka eno ikara tondu Ngai ni arenda kwamba kumuthomithia na ni ngwenda kwira mwiroreri witu muthenya wa umuthi ati okorwo ni ugutonga tondu we no aria ekiugo waria ona no aruta unabii waku mundu ugutongia ni tho yaku ti murata ni tho yaku no muhaka ukirio rucini wigatwo ni landlord nyumba ndegukwenda nigetha ugake yaku no muhaka we utarurangirwo nguo tondu wi mwende nguo ya juthubu ya marangi yabe tarurangwo ni amuru wa nyukwa ni gukumena ucoke ume hau we oyo ikirima ucoke ume hau ukore tho ingi itagwo mutumia wa Potifa nake athake nawe uguo nyitwo ningi wikio kuria korokoro-ini nigetha uhariririe ume hau uthie haria uthamaki-ini
Uguo mundu uri tuma uteithike ni mundu uri mathina mari uri cemania uguo tho yaku wambe miende niguo tondu ucio no ruo ru rwina ruo ri wina ruo ri ni wathire urahoya rugio December niguo wakuruga migate uraimwo ruo ru urageire na ruo ri ni ruratumire uthii ukagura rugio rutakiri goro true tondu wiciragia rwi goro niguo rutire goro no nginya rutururwo no muhaka wimwo urakare ciana irege kuri ukagura tugithie na mbere na kwaranĩria Bishop Samuel Gachawajiriri wa Steward Revival Pentecostal Church agitwambikira kiondo kia mwaka mweru tondu tithwe twikinyitie haha no hotani umanaga na kwi Ngai no tukwambika kiondo gitu atia ati ni undu wa gwitigira Ngai na kuragia Ngai maundu maria mothe urenda gukorwo kiambika na kwiraga Ngai onokorwo ni uraigwa wina umenyo muno ati Daudi ona hotanite agathia akoraga Goliath no athiaga akoria Ngai atiriri thie haro eno kana ndige guthi we wikaga kaundu kanini ona ndungiuria Ngai ni uria wakenenehire ni uria we wi munene muno makiria no ni ihinda ria gucoka kunyihira Ngai na kumuragia turwe kana tutige kurua. Good morning ikereka ringiria 2020 a beautiful year, a double blessed year. Ngai atwendete muno makiria na ni undu wa muoyo ndirakwira ukorwo kiaraniria na Bishop na bane yo imaguru-ini ma TV yaku ni wina maundu maingi urenda gukorwo kihingirio ni Mwathani mwaka uyu urenda atia mwaka uyu urenda Ngai agwikire atia mwaka uyu ni maundu mariku ubangite mwaka uyu ri ni maundu mariku mauhaririirie ni maundu mariku unyitanite namo kuri andu mambiriirie na ihikisha no urerwo atiriri Daudi aikarire miaka 7 ona ari muitiririe maguta no ang'ang'anaga ndirenda wararie wananirie na Bishop kuhitukira na beyo gwikirirwo hau thini wa screen yaku na nigetha utwire mwaka waku hana atia no bangite maundu mariku ni undu wa kuhotana ri hindi no miaka eno 7 ri ni maundu mariku wagirire gukorwo ukihaririria nigetha ukinye kuhotana riu undu wa mbere ni gwenda kwira andu tugaga atiriri Ngai etagwo immutable ndacenjagia na ndacenjagio ni maundu niguo akoragwo ikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia Ngai ona ũmwe niguo arĩ kuo nekuo na nĩ eharĩirie gũgũteithia tugaga nĩ provider na no a provide no akũhe na nĩ aheanaga tondũ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩhota gwĩka niguo Ngai ũyũ nĩ mũhonia nĩ ahonanagia anahonania na no ahonanio na mwaka ũyũ ũguo gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka na nĩkĩo tũrenda kũhe andũ mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ tũmere atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo rĩ no wĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe warĩ kuo na nĩwe ũgũtũra nginya tene na tene Ngai ndacenjetie ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia na nĩ gũkinyaga andũ ũkona mũndũ rĩu we tarĩu we mũthuri wĩ mũciĩ no kondu ri kindu muhuko na ni urorwo ni hinya niki gwakinya handu ukona nginya muhunjia uri andu ru wagire kuhe andu mwihoko uri urariirie mundu ira akamwira kuyuraga ndukeyurage na he mundu arariirie urenda kuyuraga ira aramwari amwira ndukeyurage ugakora niwe we weyuraga toria wakuria mubatha ona niwe ndiraria uhoro wake na ni uraga mutumia nuona kigongona-ini riu nawe niwe wiraga andu kuhe andu uhoro waki wa muoyo uhoro wa muoyo uhoro wa mwihoko riu ni atuika muru wa jehanamu toni wa mbere konda na kiuraga indu akiona egwithie kamiti na kuragana na ni maundu ma guthira mwaruira maundu matari kiene handu reke mutu riu ciana mwatiga ciana icia ndigwa to ciana ici ciothe ciere ni ciagika atia na kwina mwihoko to muhaka Ngai okaga ihinda riake to ndauga ni God of season Daudi na itiririo maguta no Ngai nenda kumugeria nenda kumutwaro nigetha amuthomithie uhoro wa gukiririria kumiriria reke twe Samuel wadakaini tondu eriere-ini na nigetha twaranirie nake Thamweri Samuel. Hello, Agassi. Oh, Daniel. Yes. Happy New Year. Happy New Year, Agassi. Kohana atia? Utie na urugo dakaini. Niguo. Otha. Yo Bishop. Ngeitheria Bishop. Ndageithika. Na Agassi nyambe juge ni thengi muno ni gutureta Bishop na mwaka mweru. Niguo karibu. Tondu no amba watambura magutai. Niguo. Riu nyambe juge ati ndina merirĩria makwa ma gukorwo ati ndina undu ndirenda kuigua Agassi Ngai no kathi gukuri
na family yakwa nĩ ndairĩirwo mũno ngekora ndirĩ gakari gakwa no ndona andũ ũrĩa mahĩtũka ngerirĩria merirĩria marĩkũ macio na ngahoya Ngai nĩ njũĩ nĩ akũndeithia na merirĩria macio amen no he ũndũ ũkoragwo ũkĩnda mũno wangĩthiĩ handũ tũkinyaga ũkona nũrahoya Ngai atĩ mwaka nĩwoka kũrũga atĩ nũrahoya Ngai nĩndĩrenda gũkorwo kanyũmba gakwa gakari gakwa no hakirakira wathiathia matukũ mathiathia ũkariganĩrwo nĩ ihoya rĩu ũrahoyaga hau hihi nyona ngũria Bishop nĩkĩo gĩtũmi gĩakwa kũhingĩrio gũkũ twagaga gũkĩhingĩrio tondũ no wahoire harĩa mwaka no warũga wahoya wanyita family yaku ameke itũhoe kĩrĩa twenda kwĩrirĩria no ũndũ ũcio ũgathiĩ ũkahana ta waremerera ũkahana ta wariganĩrwo ũkaũtiganĩria tanjũrĩria Bishop nĩkĩo ngĩkĩrĩra hinya ũndũ ũcio asante nĩaigua nĩ ũgũkorwo ũkĩmũcokeria reke tuoe ĩngĩ na nĩgetha ũcokie ciũria ta ithatũ we komo my sister Geshi happy new year tumukumia Yesu Kristo tumukumia hingo ciothe onene wa Yesu roka na njĩra ya maitũ Maria nĩ ndakena mũno mũthĩ nĩguo na nĩ ndĩragĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mwaka ũyũ amen kuringana na ũrĩa mwathianjĩrĩria nĩ ndamũthikangĩrĩria nĩguo na kuringana na ũrĩa rĩu ndĩraigua mũkiuga na Bishop Kabo mũgeithia na ndariganĩrwo nĩ kũmũgeithia nĩageithĩka Bishop ndĩ mwega mũno nĩ ndacokia ngatho mũno tondũ nĩ mũratũhe mwĩhoko thank you na ndakĩrũmĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa mũthamaki Daudi ona niĩ njĩtagwo Daudi ũrĩa kĩenda ũndũ nĩ akĩũragia Ngai na nĩguo tũgũgĩka ona angĩkorwo rĩngĩ maũndũ maitũ marĩa tũrakĩrĩ namo mwaka ũcio ũrarĩ ho matinahinga rĩ nĩguo nĩ tũgweterera na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya thank you kwa mũtindia wega haya reke tuoe ĩngĩ Kefa kinyozi Magacito. nĩ kwega mũno kũhana atĩa Naivasha Gũkũ gũtirĩ na ũru andũ othe me thayũ. Twakenera Ngai nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ngĩthĩria Bishop Gasahau. Ageithĩka. No mwĩre tumati mũno. Thengiũ mũno. Gĩaria kiugo kĩanjĩkĩra hinya mũno. Nĩ tondũ ndaigua atĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa ndĩkaga ngekĩraga Ngai ho. Nĩguo. Kana nĩ biacara-inĩ yakwa kana nĩ maũndũ-inĩ makwa mothe. Na igũrũ wa gwĩka ũguo Ngai nĩarĩgĩa na ũhoro wa kũndathima. Nĩguo. Rĩu ningĩ hau agweta ũhoro-inĩ wa Daudi nĩ ndagĩa na rita rĩa kũigua atĩ ũhoro wa gweterera na gũkirĩrĩria. Nĩguo. Thengiũ mũno wa Ngeci. Nĩguo kĩabatithie thayũ. Haya, twambe twarĩrie mũndũ gwĩtwo atwetagwo Samuel kũrĩa mwena wa kĩrĩa auga atĩrĩrĩ. Oria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga merirĩria ma mũndũ mage kũhinga tondũ rĩmwe nĩ ũhoyaga ũgakorwo na maũndũ maku marĩa ũrenda kũhinga ũkamahoera alafu ukona ai okorwo nĩ ta gakari ũrahoera kana nĩ nyũmba ũrahoera ukona mbeca ndũrĩ kũrĩa wabangĩte tondũ mũndũ akoragwo na matanya make ndĩrahoera ngari na nĩ njũĩ kũrĩa ngamĩruta agacoka agakua ngoro. Rĩu ngwenda gũkwĩra ndũgakue ngoro na ngwĩre anja cia Ngai no uge yes, no kana weterere kĩndũ kĩngĩ kĩegega. Na maita maingĩ tarĩu ona no ũkorwo kwĩna relationship waingĩrĩte mwaka ũcio ũrathirire na Ngai akĩrega ũhikio nĩ mũndũ ũcio wendaga gũkũhikia. Na ũmũthĩ ũngĩmũrora nĩ Ngai ũrera nĩ wega tondu wamũrora ũrĩa ahana no ũcio ũngĩakũhikirie mĩaka 50 mĩthiru wamwĩrorera akoragwo ahana ũkera Ngai nĩwekire wega tondũ aingĩrire thĩna-inĩ ũrĩkũ ũcio. Ona hihi to ũrakĩonire mũthia wakĩũraga mũtumia to korwo nĩ akũrĩtie nĩguo no korwo nĩ wongeranyuirwo kahiũ mũthenya wa ira nona ũguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ Iburahĩmu agĩa ndũgũ na Ngai nĩ amwĩrĩte atĩ harĩ Sara kana harĩ we hau nĩho akauma ĩyo nĩyo mbeũ yake harĩ Isaac nona nĩ aremirwo nĩ gweterera makĩoya mũtumia etagwo Hagai magĩciara Ishmael
na hau neho Ngai ambire gukirira Ibrahim na niamukiriire miaka mingi muno no ni acokire tondu no ne uma kuringana na marikanie na Ngai neho acokire ukakimwira ni El Shaddai riu ne ndoka riu turikanire nawe na hau neho Ngai acokire akimurathima riu haya Ibrahimu mathie na Hagai Ngai ni amukiriire ni ambire kumukirira miaka kirundo ni ambire kumukirira ni Ibrahimu acokire guthi gwetha Ngai ni Ngai wacokire akimukora Ngai ni na akimwira riu ni ndoka akimwira riu ni El Shaddai riu ni wega kumenya ati Ngai ni amba ukiona tutiakiriirwo miaka 400 tutoe Ngai eciragia ati kuma kirikano gikuru na kirikano-ini kieru tutiwe uria Ngai eciragia na uria endaga no ni acokire agiuka hindi yo niguo Jesu acokire agiuka no tukiamba kureherwo Johana nigetha ukiaharirie njira cia Mwathani uguo ni ngwenda gukwira no ukorwo Ngai aronire kuhe ngari mwaka ucio urathirire no ukorwo ni ungirathire gwika kaundu maundu mothe matwaranagwo kwahega makarehe kirathimo uguo kondu na heo ngari mwaka uria ndugakue ngoro menya Ngai ari na mubango eka kondu na gitumi giake na ndugakue ngoro thie na mbere na kuhoya Ngai ni aroka riria mundu wa Ngai kana prophet kana bishop oka auga uyu ni mwaka murathime this is a beautiful year maya ni maundu maria mekuhanika mahanikagira amwe niki na makaga kuhanikira amwe reke njuge wa mbere ni ndikoragwo ngiuga ati uyu ni mwaka wa Ngai to miaka yothe ni ya Ngai kuria hunjia maugaga ni mwaka wa Ngai na tugakiheo ndumiriri nyingi muno tondu Ngai ni arakiaragia muno no ni ngwenda kuga munabii wa mbere kiugo kiuga gweta munabii juge a prophet emerges during the time of crisis munabii arahuragwo ni Ngai rita rimwe agoka kaheana ndumiriri ya Ngai no uria kuri ndaika ino turaria Ngai aragia kuhitukira kiugo giake maundu mothe no tongoria wothe urenda wi kiugo-ini giake amen uguo Ngai akwira ni ukurathima we kiugo kiaritio ugakioya kiu Ngai aritie ugakioya ugagitua kiugo giaku ugathie nakio tau kiugo giki turaria ati Ngai ni Ngai wa break through ni kuonania Ngai uyu no ahote no ungihota ku break au utangihota ku break warikia kuingira riu we wiyumie to no warikia kuingira ni agutemera njira uguo to ni tuhoete na ndumiriri ciothe iheanitwo na kiugo kia Ngai kiugo for he himself has said when augite so we may boldly say kio kiria aritie twakiaria no camba tondu ni aritie twakioya twagitua kiugo gitu uguo to muhaka kihinge uguo rakiendaga na ndumiriri tau mwaka ucio rathirire ri kanitha wa Stewart turauga the year of fruitfulness uria ngiri wari the year of influence na influence ni ne andwarire wega to andwarire kundu itangiathire ngikora ni ndaingira nginya bururi wa Iraq kundu tangiciria mundu no athie mwaka ucio ngikorona ni ndakiheo head of state commendation ni president HSC no na the year uguo niguo ndiroria atiriri kiu nikio kiuria nguriti atiriri mwokirio kira andu atiriri this is the year of influence na we ugithie na influence gugutwara mbere kuria amwe mataiguire onaki mata influence ile onaki niki gitumaga ne ngoda guteithia mundu gucokio haria tukwaragia twari horo wa Daudi ne itiririo maguta na Ngai atangathauga ni ndarega ni ndarega Saulu na ni ndiririte ni kumuthura tondu kiria Saulu amukirite anointing of appointment ona Daudi aheirwo anointing of appointment kwa appointwo no nduguikarira gite nginya nyambe ngugererie uguo nayo turauga the year of influence endu ahoire ndugatigithirie kuhoya ne wahoete miaka 20 okorwo turiti ohoete mwana ti kuga ati ndukuhoya ringi Ngai ati tondu mwaka uria ndwaheirwo ndukuhoya mwaka uyu no uheo na thutha wa miaka 10 onayo turauga fruitfulness no utuike fruitful mwaka uyu influence no tuike no ona mwaka uyu ona breakthrough to muhaka ati uke ingire mwaka uyu ona ndumiriri wahetwo taru Ibrahimu ri ungirora wega muno ri Ngai amukora kamwira ukainge hata njata cia batu-ini na nduriri ikarathimo ni undu waku acokire guciara ciana cigana niguo ukarora ruciaro rwake niruo ruroka kuhingia maundu maya tondu ukirona makiuma bururi wa Mithiri maumire mari andu ingi muno 2 million nona ni andu ingi muno
Uguo Ngai aroka is a god of multiplication. Oka akimultiply ciana igire igoka uguo ithite uguo igoka 12 igoka uguo ikaige igathie 70 o makiingira kuria mari andu magatuika mari 70 Ngai agoka akimaingihagia nginya aciarithania kuria methiri makorania ai riu no turagire mwana wothe wa kahii riu turage tondu andu aya nginya aciarithania makauga hey turathie mera wona goka kahii mukoraga makauga aya maciaraga na ihenya muno meragwo makoraga giciarwo no riu marakorwo makauga aya ona tutiramenya nete tuthiaga tugakora ni maciarire riu niho ndeuga atiriri macio urahoyagira last year ri ona ucio urahoyagira ngari ri ndagatigithie tiga gutigithiria kuhoya ndugakue ngoro thie na mbere na kuhoya ona tondu macio matari marakinyanira Ngai ni ekumakinyaniria ona ciana cia Israeli matiaturaga ukombo-ini ihingo ndiakinyire Ngai akimaruta no menyo maumire ku miaka itari mithiru niguo matianinire 70 maumire na 68 tugithie na mbere na kwarani na Bishop Ngasha Wanjiriri ngakiona thini wa Facebook page Facebook live no turathie na mbere na kunyitanira ngakiona andu aingi marathie na mbere na gutwirorera thini wa Facebook page Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya. Mwaura Moses akakiuga geithiria my bishop, happy new year, watching from Washington, Seattle. Ras Joroge, my sister geithiria bishop na ogeithanie Kaburu, Alari Rose Kiabo Kayore tuned. Pastor Peter Mugai agakiuga bishop, very true. Rasi Joroge agakiuga watching from Doha Qatar. Godwin Otieno Achola watching from Kafete. Mudogo witwo nani mwingine andu aingi marathie na mbere na kwirora kuma Murera. Darasha watching Wage geithiria bishop hau happy new year kama wachapo. Na Mary Shikes akiuga pastor pastor akuhoera akwira this is your year but gukaga kuhinga kaiguthia ati mundu gwitwo Irungu wa Maragwa akiuga watching kuma Maragwa town mwaka uyu twi hamwe Ngai witu amurathime. Mundu ekaga atia nigetha gutigirira ati ona maga kuhinga tondu kuri andu makoragwo mereirwo maundu bishofu makaga kuhinga ugateaniria njira cia Ngai kuri angi mathire mambiriirie mwokire nginya thini wa kesha mukirikane mugithie nao ugakiona mundu ni urwo ni ngoro akona maundu matirahinga gatiganiria maundu ma Ngai. Hari undu ngwenda kwira mwiroreri witu muthenya wa umuthi ati Ngai no oke gugucerera na ndumenye no ko kiama giaku giokire ukiaga kumenya taru he karugano ndathomire ka mutumia na mutumia uyu aina thire munene muno wa kuriha nyumba niguo aikarite oguo ri akigua murango aikarite na kamucuma nyumba ri murango wa ringaringo ri akihinga na akihoria mucuma agikoma adresi ni radro nduoka gwika atia oka gwitia mbeca cia nyumba na akinyire handu thutha wa wiki 3 ri niguo amenye ni mundu kumurehire mbeca cia thiguku na kumurihira nyumba meri 3 atekumenya uguo ngwenda kuga atiri ringi ni gathiri urari nako ucio ena thire wake tiga kumuhoreria thimu mwire nduri na Ngai ni egukuhe ni ukumuriha tiga kuhoria thimu ndui wa mwira ndui wahoria ekuga ni runano ni kuregora rega kuriha thire wake mwire nduri na ndukahinge murango to no ukohe mundu roka gukurathima na ndui uguo no uhingiririe irathimo utekumenya no kindu ngwenda kwira mwiroreri witu ri ni atiriri recognize the value ya ihinda ndugate ndagika ona imwe ndugate ndagika ona imwe no ndu uri ungi ngwenda kwira mwiroreri witu ni atiri ndugatuike ngombo ya ihinda riria rihituku haya ndugate ndagika ona imwe ni kurikiriria turarikiriria ndugate ndagika ona imwe ni kuga atia kuga ndugate ndagika ona imwe ri gwika undu ngwenda kwira andu na ihenya uhoro wa ndagika imwe he mundu wariria kiuga atiriri ungehota kuvalue mwaka umwe ni mundu raguire kigeranio na ni athomete mwaka mugima ihinda riu atete na mbia icio atete ri mwaka ucio ni umukostete a lot mutumia ucio arite mwana atari mukinyu na mieri 2 kana na mweri umwe ni amenya he kindu gitanokaga mwana athie kurindwo undu uria ungi ni atiriri ni gutigwo ni ndege ndagika imwe tu acererwo airport just 1 minute mundu aiguaga wakora ndege ni thire you value that minute second
andu ara matengera marathon niguo ugakora ati he ungi waruga second imwe wahetukwo wate kire ungioya uguo ndugate ihinda ona rimwe riri ohetwo ni Ngai uguo ko ni kuruta wira ruta wira no menye ati riri hari Ngai mwaka umwe no ta miaka 1000 na miaka 1000 no ta muthenya umwe hari Ngai uguo Ngai ona yuka gukurathima ndekonidi kuhuthira ndagika nyingi kana mathaa maingi yuka gukurathima undu uria ngwenda gukwira ni ati ndugate mwihoko amen na maundu maria ucemanitie na muri thiini wa Filipi 3 kamwari ga 12 nginya kamwari ka 4 Paulo araria ciugo njega muno akauga atiriri ni go press on nigetha hote kuona kiria kiigitwo mbere yakwa na akauga ni gutiga ndigite na thutha maundu maingi muno uriganirwo ni maria ogereire na maria wonete tiga kuhe mundu ekire ogwa githinio ni mbia athinio ni mbia ri akimenya riu uria ngwika ri ni nyumba yari ya nyeki riu uria ngwika riu mumora riu ndimithamirie nyumba yakwa riu ngake haria ni mbia ni cithinirie muno niguo acokire akioya nyeki iri atekumenya ri agithama na mbia igithie kumuthinia o ringi uria cia muthinagia ahaturaga riu ndenda kwira mwiroreri witu atiriri mwaka uria ri okoro he mundu urakuite murekie amen okoro ina mathina uragereire maingi muno niguo menya ni waingira ningi season ingi na eko turauga ino ni season ya breakthrough ri utige gwaka nyumba na nyekire na mbia utige uthama na mbia mwaka uyu twaingira wa 2020 ndio ni andu ingi muno mandikite ugakora ni ciringi kibau na kibau eti mbeca aruga nacio mwaka uyu riu ndera kuga atiri twaruga mwaka wa 2020 na tone twaingira maria mothe cemanitie namo na mathina mothe riganirwo nimo riu wambiririe kugia na mwihoko na wambiririe kuona ati hari undu Ngai angigwikira na tondu ni arathimanaga ri nduciuthiririe wone ni arathime taru ri na ndikuwe mundu agike oguo ri nduthi ugugu wone higo ni mbea cigana mama higo ni million 57 imwe you just google you see weroro uguo ndukione wi mutongu muno ndirauga wendie no agiro ni kumenya ati wi mundu wi wa millionaire billionaire na noe wa mundu akihuthagira imwe etiguo riu ndenda kuga atiriri we wi mutongu tia kuona wi muthini na Paulo ogire ati kuyamurira Ngai na wigano ni kiria wina kio ucio ni utonga munene amen kiugo kia mwisho bishop riu ndenda kwira mwiroreri witu gia na mwihoko ni twaingira mwaka ungi riganirwo ni mari aracemanitie namo na mathina mothe wige kando uge u ni Ngai wa breakthrough wambiririe riu wambie na mwathani wambiriria na uige guoya thi it took courage Jesu guthie mutharaba iguru nigetha ithuĩ tuhonoke na riu no muhaka ugie na courage ya gukira okorwo ni wira utari ukira ugacarie wira na ndugokire wina mwihoko wa kuhotwo andu aria mwaine na Ngai wao matie kuhotwo ni taki ukira uge riu nie riu ni ndatonga mwaka uyu nie riu ciana ciakwa ni iguthoma na ukihoya ri ona matai na school fees tia kuhoya school fees we hoya ciana ciaku ithome wathi wariria mwarimu ri mwana athoma ri ndia ni ikoneka Ngai arogocwo haleluya steward mundu agukoragwo na service cigana riu steward na service igire twabagia Bible study tugacoka tukaingira service na twabagia service yabagia wega thaa 3 uguo tukarikia thaa 7 na nindikiaragiria andu muthenya wa Wednesday na ukimahoera na ithuĩ tutirihagia kwariria andu tutiendagia maguta ungigiuka haria outer ring Pioneer Estate tung'etheire Kariubangi South na no heane namba yakwa no nguhe namba yakwa 0735 51 81 0735 51 81 66 ngihuria no nguhoera Ngai wa moyo kurathime bishop Ngai akurathime na uge na breakthrough mwaka uyu maundu-ini mothe amen thank you muno na ni wakiigua uria twerwo tiga gutitika maundu ma mwaka uyu ungi marehe mwaka uyu na Ngai ni areka undu mweru na ni mwaka wa irathimo cia Ngai thie na mbere na gukorwo ukiohanira ndakwira nginya wohere thu ciaku utige gucikua no utige gukua nyeki iria urari nayo ina mbia umirehe ati ni uraka nyumba ingi wefutanirie na mbia ugucikua na iguthinio ringi na Ngai ni areka maundu mega na ni akwendete na wiyone wi mundu mutongu na no tugutonga in Jesus name jitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua tuhiuke thoko na nigetha tucokererie ikireka riu ringi na tugukorwo tugicokereria na ndagitari Gicu na ni undu wa andu aria othe maretha ciana